Thank you mwena na rĩu tu mwena ũrĩa ũngĩ wa mathako ngũmenyithie maũndũ ũrĩa magĩikarĩte ũtukũ wa mũthenya wa ira Manchester United nĩ magĩkorirwo magĩka wega nĩ ngũkorwo ngĩkũhe ndeto icio ciothe ũririkane njata iharo-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ SportPesa gĩũthii kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na gũkũhe mbeca thutha wa kwĩrorera mũbira na waratha maumĩrĩra ma mũbira ũrĩa yauma ũgakorwo ũrĩ mbeca igũrũ na ũũ no kwĩyandĩkithia ũkandĩka kiugo game ũgatũma kũrĩ 79079 na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere ngĩkũmenyithagia mawega mothe ma SportPesa kwĩna makĩria ma ciringi milioni 7 cigũkorwo cikĩhotanĩrwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ ĩno nĩ njata iharo-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na tukĩambĩrĩria kĩrabu kĩa Manchester United kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa kwao mũciĩ kĩa Old Trafford kũrĩa marakorirwo makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Cambridge thĩinĩ wa mbĩtĩka ya gũcokera no mbĩtĩka-inĩ iria cirathiĩ na mbere cia gĩkombe kĩa FA nĩ marakorirwo makĩringa kĩrabu gĩkĩ na mbaũ 3-0 na kuũguo kũgata tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa raundi ya 5 mũmbi wa Chege arĩ na ndũmĩrĩri ĩno Manchester United rĩu megũcemania na kĩrabu kĩa Preston raundi ya 5 mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA thutha wa kũhota Cambridge na mbaũ 3-0 mbaũ ya mbere Old Trafford ĩraingĩririo nĩ mũthaki Juan Mata ndagĩka ya 25 Manchester United have finally scored against Cambridge Juan Mata Thutha ũcio gĩbindi o kĩa mbere Marcus Rojo araingĩria ya kerĩ Robin van Persie does really well outside of his left boot just flicks it back into the danger area Rojo has a lot of work to do he's got to put the pace in just let it glance off his forehead and a good goal ya gatatũ ĩraingĩririo gĩbindi gĩa kerĩ nĩ mũthaki James Wilson Preston arĩa megũcemania raundi ĩno ĩngĩ na Manchester United marahotire Sheffield United na mbaũ 3-1 rĩu Manchester United no nginya merutanirie agĩkorwo nĩ marenda gĩkombe ta ũrĩa Van Gaal arauga njata iharo-inĩ mũmbi wa Chege na tũtanauma thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Manchester United kĩrabu kĩngĩ marakorirwo makĩgata tigiti wa mbĩtĩka icio raundi ya 5 nĩ kĩrabu gĩa Sunderland thutha wa kũringa kĩrabu gĩa Fulham United na mbaũ 3-1 mũciĩ gwa kĩrabu gĩkĩ gĩa Fulham Sunderland rĩu megũcemania na kĩrabu kĩa Bradford thĩinĩ wa raundi ya 5 mamenye nĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kambĩini ĩno ya gĩkombe kĩa FA kick for Fulham near post little flick goes through crowd of players it's been battered in turned in by Hugo into the penalty area goes again left footed oh emphatic in Fares with the absolutely bullet drive beyond Bettinelli who didn't have a chance Fofana trying flicker on camera phones here comes Jordi Gomez for Sunderland and he puts it in the Sunderland fans celebrate Bettinelli went to his right Gomez went to the goalkeeper's left Na kiama kia mũbira wa magũrũ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ gĩa FKF nĩ kiugĩte atĩ nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru mathako mwanya mwanya mambĩrĩirio nĩ beach football mathako marĩa mathakagĩrwo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Kenya ngucanio cia kĩũrata mũthenya wa ira magĩthaka na timu ya bũrũri wa Uganda kũrĩa Jomo Kenyatta Beach nĩ marakorirwo makĩhotwo na mbaũ 7-6 6 gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa FKF ũrĩa ũrakorirwo agĩtũmwo Mohamed Omar nĩ araugire atĩ nĩ megũteithĩrĩria thĩinĩ wa mathako ma beach nginyagia mwena-inĩ wa airĩtu mothe ma mũbira wa magũrũ ũndũ ũmwe na volleyball mbĩtĩka ingĩ Kenya megũkorwo magĩthaka mbĩtĩka nene cia gĩtarũ gĩkĩ kĩa Eastern Africa megũkorwo magĩcemania na timu ya bũrũri wa Tanzania gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ wa kerĩ Very lucky that we are starting a game which is going to help the young people especially in the coast region because these matches will benefit we are going to train referees here who are going to be most of them are going to be international referees officiating beach football ni historia ambayo kwamba sisi tumechaguliwa na CAF na tumechaguliwa na FIFA kuwa ni katika yale nchi ambazo beach football inakuzwa sana na tugitigana na mbĩtĩka icio cia gĩkombe kĩa FA ũtukũ wa mũthenya
wa omothe beti kaigeci gukoro cigithie na mbere kirefu kia Bolton megukoro makinyita ugeni kirefu kia Liverpool na koko gari ya Madrid megukoro magicemani na kirefu kia Sevilla na ngulirikani ati jata iharine turugamirirwo ni Sport Pesa agithikire ndiragithie na mbere na gukumenyithia ya kuratha mamirira ma mufira turu mifira iyo igukoro githaku muthenya wa omothe utukwa muthenya wa omothe no ukoro ukiratha mamirira na wona mamirira maku mauma uria ukurathite ukoro wi mundu wi na besha ni wandikite kiugo game ugatuma kuri 79079 thutha wa kwandika kiugo game ugatuma kuri 79079 ukarumirira mitaratara iyo yothe ukaruta besha ciaku kuma kuri raini iria uhuthagira ugaciikira thiini wa Sport Pesa account na thutha ucio riu no ukorwo ukiratha maumirira ma mufira gukuratha maumirira ma mufira na besha iria nini ni ciringi igana rimwe besha iria nyingi ni ciringi ngiri mirongo iri na ngulirikani ati kiumia giki kwina jackpot kwihotanira ciringi makiria ma milioni mugwanja uu ni thutha wa kuratha maumirira ma mifira ikumi na itatu uria igugikorwo igithakwo muthiini wa kiumia giki ndika kiugo game utume kuri 79079 ucoke urumirire mitaratara mihuthu muno makiria iria ugugikorwo ukihituka na ugikorwo wingirite thiini wa kihitahitano giki ni undu uguo uhoro makiria thie umethe rurenda-ini rwao www.sportpesa.com thiini wa Facebook no ugukorwo ukimona ngithiti iria wiguragira oro muthenya no ukorwo ukimona tondu marakiuga iko pesa na Sport Pesa. Sport Pesa ni rakuhe mieke mingi ya guthaka na kuhota na fiu. Kwihandikithia tuma kiugo game kuri 79079 ucoke urumirire mitaratara. Ikira mbeca akaunti-ini yaku ya Sport Pesa kugerera mutambo wa thimu yaku. Njira ya guthaka ndirarathaga maumirira ngauga ndirenda gucinda mbeca cigana ngacoka ngeterera mubira uthire. Kuratha mubira wa Arsenal na Manchester United tuma SMS kuri 79079 uge game ID irumirirwo ni urathi wa timu yaku na mbeca iria ukuhuthira kuratha maumirira ma mubira. Mbeca iria nini muno ungiratha nacio ni ciringi igana rimwe. Ndirenda kuratha na njinde moimirira ma timu ikiharo-ini kia mucii Arsenal gutuma SMS kuri 79079 na njira ino 9318#1#1000 na ngiri ĩno ĩmwe ngũcinda maita merĩ na ndĩhotanĩre ngiri igĩrĩ tondũ mĩeke ya Arsenal gũcinda nĩ igĩrĩ gwa gĩbũgũ. Kana ndathe maumĩrĩra ma timu ĩgĩthakĩra kĩharo-inĩ gĩa kwene Manu ngũtũma SMS kũrĩ 79079 na njĩra ĩno 9318#2#1000 ndĩna ngiri ĩmwe ngũcinda maita matatũ na ndĩhotanĩre ciringi ngiri ithatũ tondũ mĩeke ya Manu gũcinda nĩ ithatũ gwa gĩbũgũ. Ĩhĩ nĩ ndarega ngũthakĩra draw ngũtũma SMS kũrĩ 79079 na njĩra ĩno 9318#x#1000 ngiri ĩno ĩmwe ngwĩhotanĩra makĩria ma maita matatũ na ndĩgwatĩre ciringi ngiri ithatũ na igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano tondũ mĩeke ya draw nĩ ithatũ turuma ĩmwe ithano. Sport Pesa wendo waku wa mũbira ũrakũrĩha goro. Na mwĩroreri wa Njata TV ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Bata Stadium bũrũri wa Equatorial Guinea guo semifinals cigũkorwo cigĩcokereria na ndiũĩ nĩ timu ĩrĩkũ ũrakorwo ũkĩnyita mbaru makorwo magĩthiĩ thĩiniĩ wa finals. Ivory Coast mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ ũyũ megũkorwo makĩmenya no ũkũingĩra thĩiniĩ wa finals gatagatĩ kao na timu ya bũrũri wa DR Congo. Congo arĩa moĩkaine ta the Leopards maingĩrĩte thĩiniĩ wa mbĩtĩka ici cia AFCON mĩaita 15 maka hotana maita merĩ tu thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ timu ya bũrũri wa Ivory Coast nao mathiĩte maita 19 thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia AFCON makahotana rita rĩmwe tu gĩkombe gĩkĩ. Mbĩtĩka cia World Cup Ivory Coast mathiĩte maita matatũ na makoragwo na captain wao ũrĩa ũĩkaine ta ya Ture na ningĩ nowe mũthaki wa kĩrabu kĩa Manchester City. Ndikiwe ni timu ereko owe koro ukinyita baru tukua mwadenya omothe gatate ga DRC Congo na Ivory Coast na koro ugitha kana Sport Pesa akikoro ni ya dekidate ya game tukore 79079 ukoro ugitha bahati yaku Ivory Coast na DR Congo ni ya makire na hinya mwadenya wa omothe
Mwena wegie ithekania rito gukorwo ngikurehera uhoro wegie riria athaki maingiria bao kwinjira nyingi cia gukorwo magicerekea kana gukenerera bao iria mundu aingiria. Na oho ne ngukuonia mwanake uria waigire rekodi ya gutengera na maguru mana, ugwo ni kuga aratengera na maguru na moko hamwe na agigikorwo akiiga rekodi. Wirorere. Na jata iharine gimekirira gaturumo hau gatho nyingi ni undu wa gukorwo gitwaranite hamwe na ithwe ni undu wa mohoro maito na maundu maria turagithie na mbere na gukurehera ngikwendera mahinda mega tukorwo tugicemania mahinda mangi keturiekarie kwa ritwa riakwa ni Gicimo Joseph.